Shemania na Benson Njoroge Kamau uria woete ikinya kugeria kurehe urumwe gatagati ka Akenya thutha wa ihinda iritu ria kiuteti riria ritigite Akenya magayukanite. Ehubete ikonia riria riandikitwo murugamo wakwa ni thayu na agakuwa gifao kiria onakio kirahujia thayu agakorwo agitwikania barabara cia Nairobi akihujia thayu. Riria gutari na maundu ma siasa twikaraga turi hamwe tukoordinataga hamwe mawira tukarutithania hamwe kana ni kabira iriko kana ni iriko no gokinya hinde ya siasa kwamba ikogia na ethnic division na profiling na ndiraturoria wega bururi tondu gutigo twagereire. Hihi reciria riake riumanite na ki? Ni kuringana na uria station ikaira bururi-ini thutha wa siasa ici. Andikore ground-ini ndirona uria andu mathiite ona aria maturaga hamwe riu ni mambitie kugania andu maraikara na kabira ciao aria angi nao no material maragura yani mehakuhe kuhuha trumpet ya bara na ucio ti undu ungikorwo ugituteithia tondu no ithuĩ tukuria thina muno makiria. Kamau ni umwe wa Akenya aria manogetio ni uteti na makona merutire kuona thayu ni wagacira na njatukano ni yathira gatagati ka Akenya. Haha muno ndirahoya thayu, upendo na unyitaniri na kumwonithia bado bururi-ini witu wa Kenya na gutire konge tungigithie kungi tutiaciarirwo Ethiopia kana Sudan kana US kana Britain. Hihi ehetukiri aria maracemania na Kamau marauga atia? Hihi ni maranyita ndumiriri no Kamau ari nayo? Daniel Goge ni umwe wa aria macemanitie na Kamau. Ni wirutiri munene muno tondu uyu na ti organization o ni mundu kiumbe wirutire kuhunjia thayu. Ndari mundu aramuriha no we ni araiga andu magithoma message yake matuike a kumirumirira na kuhingia uguo araiga ucio niguo wendi wake. No hindi ri andu mena thayu economy ni koragwo njega andu makoragwo maikaranitie wega na riu ningi ona biashara andu makiruta matiraruta na wasiwasi gutinda makihinga ati ni maigua buruburu na kuo uguo. Thayu niguo muthingi wa urumwe na Kenya ni magirirwo ni guthingata thayu thengia ya mirugamo yao ya kiuteti ta uria Kamau aramoria. Girifotera ceceni ya Kameme TV, njitagwo Jerry wa Kamau.